2023 tumaundu ni twambirie kuhinga uguo in terms of finances. Yes, ni ndagithiaga wega tondu na biashara no ndakirutaga wega. Riu ina biashara ginya kwira andu okorwo ni institution ni kuma approach mudiraga na wheelchairs na na sitting aids and all makakihe wira. Uguo ndahota ginya kugura ngari ndeka atia, yani ni ndebanga ni ndahana riu ta project yakwa ya iganira. In 2023 one day a neighbor akihurira thimu akinjira atiri ta mwana wakwa meguthakaga na waku na nta mugutha ritho muria kareke mekanira okay aciari akinjira ndirenda kumutwara thibitari ngimwira wina mane kumugutha ndaria na mwana thimu-ini akanjira we gutiri undu araigua. Kumbe mutumia uyu ni undu wa ithako riu ni arorire mwana keenly ona airere ritho ria mwana uyu tinomo. That was in 2023. Riu ni mwana wakwa my third born riu tigana riu na first born wa cerebral my third born. Akinjira mwana uyu he kaundu gekire atia kahapenire ni na ngeinuka mucii no ni mwana nyone mwana no ni ndarora ngona atiriri si na kwanga kawaida akiri uguo mwana wakwa maitho manene akiri uguo no mutumia ucio akinjira atire aca ritho riri na riri ritiganaine. Ngikiuga tukimutware thibitari ndamutwara thibitari ndagitari akinjira atire ritho rimwe ni rigu uthi hanini na ni a bit protruding. Ngimwira rikoragwo uguo koguo mutumia uyu ngimwehereria lawama kana mwana wake ati ni kurwa mekuruaga. No ndagitari yake ni advice ikoguo ni arorokane na thina wa maitho. Tukiambia thabari ya thina wa maitho ndari na thina wa maitho koguo ni arona wega sawa maitho ni maracenjia kama hana uguo slightly riu nie ngimutwara thibitari ya maitho ngirwo ndari na thina tuthiangite mwana ni ambia kugwa cukuru faint go collapse ndetirwo ngirigwo mwana niki ngimutwara thibitari ndagitari akiuga ahurwo mbica ya mutwe ahurwo mbica ya mutwe CT scan niguo nekire ena brain tumor na niwe racukuma maitho nja ngirwo it's not just a brain tumor ni chronic like ni tumor ona yarutwo ndingithira yani ona yarutwo no iko grow back makijira is a condition called fibrous dysplasia. Ate mahinde maito ni makuraga magashed off ma shed off nona magakura magi kana otoria skin yaku ya dead skin derwo oguo gerwo no rere specifically retira shed off instead ratuika fibrous no na riu toria take fibrous fiber ikongo uguo kile kitu ya kuosa kunini kana take gwa kirie you know something fibrous gerwo na riu geko uguo ikira displace any other organ ye hau ngetha kione nafasi yake ya gukura. Twambia process riu by maundu maya nita happen narua riu ritho ni riumire nja piu. It is out kabisa ona kiria what do you call it ya black pupil ja ona ni kanini no kiritho riu ni kinene piu mwena wa right. Tugithianga thibitari nigetha tukionekana he dawa kana ngirwo the solution is just surgery. Meka mbica yake ri makiona ni ambia guthie mwena uyu ngiritho riri ringi even the other eye na ri ambia na rio kuma nja. All this time mwana otiga kugwa na rimwe aka complain headaches. Any other time ni mwana kawaida ni kihege ya kawaida kirugarugi. In fact he's brutal than the others. Riu kidogo ginya shape ya kiongo ya cenjia fiu
ya protrude iguru haha forehead ya protrude acenjia shape biũ. Yani mwana ũcio wa compare mbica ciake cia tene na cia thaa ici ukona ti mũndũ ũmwe, is not the same person. But at this point ndarigwo atiriri ndagithie thibitari nderwo surgery ni 2.5 million. Yes, ndakirwo ni 2.5 ndakirigwo nguruta ku ndute ku riu nie ndute ku ndakigeria gugika harambe na nda shift thibitari tondu thibitari yo yari one of the expensive hospitals. Gigi lower the standards ndagithie ku nderwo ni 1.4. Uti thabari ya ukietha mbia wagetha mbia wagetha warira alafu ni oi in fact nikimenya Suzy ndamuonete online akirira alafu hindi yo ari na kana kau haro tikiota kukonania mitambo-ini nyundu wa media laws no ni riu ndamukorire online na mwana ucio it's such a bad picture. Bisha wiguaga kieha ugathira hinya ukarigwo uima Ngai na riko no uringe kiama kana gaka gacoke nomo. So giona kumbe cerebral palsy iria yatumite at some point igie depression ni ona kumbe it is nothing tondu ndiratura uyu ena ruo na ni endangering, ni life endangering few tondu nona ginya ni brain ni no agie brain damage ikurehe ma results ta maria ma cerebral. Mwana ũcio atuĩke totally cabbage again. Okorwo nĩ maitho ndagĩtarĩ arakwĩra ũguo rathiĩ repush optical nerve no a lose sight. Ginya ndagĩtarĩ anjũragia wĩna ma mwana ũyũ nĩonaga because it's by a helm of miracle mwana ũyũ anyitĩrĩire ũguo maitho ona matiretĩkia nĩonaga. So tukikigeria agikwa surgery ya mbere tume gikiruta rutwo tondu nayo nginya bado ndingirutwo at once mwana ni ku overbleed tondu ikarire 8 hours in theater, so staying more ni ku lose more blood. Ni ndareherwo mwana hanaga kimako no, the image was scary. But tondu ni ndagikora hau what do I do as a parent? Hindi yo twi thibitari ndigite ari angi nyumba ginya ona ndiendaga kumenya kana ni ona ndioi ndirenda kuigua. So kinya handu riu ni twakiuma thibitari riu ni recovery na ke but I think ndeciragia that is nikuhe a sigh of relief for some time. Yes, ni nderwo ndiumite after 2 weeks iniuru rigi collapse tondu nona nyamu yo yarutwo gatagati wa maitho meri riu rigi collapse netiga gwika that flow riu ni kumaanisha riri ni yagia ni atuika weak ni hatuika weakness keho agicoka thieta ringi ima riu hindi yo operation yake ya mbere umenyekirwo Malindi, so I was with the boy full time. Eno egekirwo Nairobi gie wari ndungikoma nake thibitari, so ndathiaga o muthenya to and from. Rimwe ngaikara parking ginya thaa mugwanja just in case ndagitari no ajite gubatare tondu rimwe ni arira ugakirwo giuke tondu riu ni aririire na no ku bleed ya bleed. So I used to go back. It was so draining. And hau niho wiguaga thabari ya mundu umwe tu uguo no ikurage. During that time ni ndionire mundu kana murata kana family kana Sheshe ni hakuhe nawe.